Pastor Kanyari ringi ni acanjamũra ngoro cia Akenya rĩrĩa onekana agĩtwara ciana cia ex wake Bayo out. Pastor Kanyari arĩ kĩhiko-inĩ, no tuge Bayo has corrected that over time. Arĩ in a relationship na Bayo na magĩkorwo makĩrathimwo na ciana igĩrĩ, nĩ Sky na Victor, na later Bayo agĩcemania na mwendwa wake Tash, though it's not clear kana Pastor Kanyari nĩ ahikanirie thutha wa gũgĩkorwo magĩtigana na ex wake Bayo, but we know Bayo nĩ agĩkorirwo agĩcemania na mwendwa wake Tash na magĩũka gwĩka ũhiki. Rĩrĩa akorwo agĩikia video ĩyo on his social media pages, fans na makĩria acirika ake nĩ magĩkorwo makĩmũhũrĩra karũhi mũno, nĩ kuona bado no ara interact na ciana ciake na ex wake Bayo. Na Pastor Kanyari hĩndĩ ĩrĩa agĩgũcemania na ciana ici, he make sure nĩ agĩkorwo update mashabiki na ashirika ake ũrĩa time yake na ciana ciake kana ciana icio igĩrĩ akĩgĩte na ex wake irathiĩ na mbere, na nĩ ũndũ mashabiki na ashirika a kanitha wake makenera mũno rĩrĩa agĩkorwo agĩkĩra mbica ici mitandao-inĩ. Na nĩ ũkuona the kids they are very happy gũkorwo interact na baba wao time to time. Nĩ tuonaga agĩtwara ciana icio out for lunch, out for dinner, na this time aronekana magĩthiĩ in one mall gũkũ Nairobi have a good time, na andũ na mashabiki nĩ magĩkorwo magĩcanjamũrwo mũno nĩ ndeto ĩno ya Pastor Kanyari, kuona he still interacts wega mũno na ciana ciake na ex wake Bayo.